Tariki mweri wa 12 ukoragwo ari muthi wa HIV na AIDS. Riboti kuuma ruhonge rwa urumwe rwa kimabũrũri rwa guthurima na kurora maundu maria mathiũrũrũkĩirie HIV na AIDS. Ruhonge rwa HIV thiini wa ngwatanĩro ya urumwe wa mabũrũri UNAIDS ikionania ati kuri mwaka wa 2020 andu milioni 37.7 thĩ yothe nio magwatĩtio mũrimũ ũcio. Milioni 1.5 ao ari muigana wa andu eru aria magwatĩtio mwaka ũcio tu. Kuringana na mũrũgamĩrĩri munene wa ruhonge rwa UNAIDS Winnie Byanyima, igikinya mwaka wa 2030 andu milioni 7.7 kuma thĩ yothe magakorwo makuĩte kumana na HIV na AIDS. Mabũrũri mangĩaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO cia kũhukia gũtamba kwaguo. Riboti kuma rũhonge rwa UNAIDS ikionania gatagatĩ ka andũ ethĩ mwena wa mũirĩtu wa gatagatĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 19 mabũrũri-inĩ ma mũhuro wa werũ wa Sahara nĩo mararwara HIV mũno, amu thĩinĩ wa andũ ethĩ 7 arĩa mararwara 6 ao nĩ airĩtu. Oho bũrũri-inĩ wa Kenya andu milioni 1.5 nio mena HIV na AIDS. Riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ikionania andu ethĩ nio mararwara muno, mu gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana kĩa andu arĩa mararwara o muthenya ni andu ethĩ. How do you end an epidemic when you're growing it? How do you end an epidemic when every year you're talking about 5,000 new children being born with HIV? How do you end an epidemic when you're saying 61% of new infections are coming from young people? And that is a disconnect, and that's why this conversation of condom becomes very, very important. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rukiuga gutikoretwo na mĩbira ya kwĩgirĩrĩria rĩrĩa andu marona na kĩmwĩrĩ ya kũigana, amu bũrũri wa Kenya urabatara mĩbira milioni 455 o mwaka, no thirikari ihotaga kuheana mĩbira milioni 19.2 o mwaka. But when you look at our statistics, we are seeing that only 7.5% of women who we interview say they have had sex with a condom in 12 months before we did the survey. Baye jithe githi kugura condom nduka erathi akora tata wao niwe wigite nduka kana ni mundu mukuru kumukira ni maraconoka kugura condom uyo, na nikyo turuga no mwaka tukorwo na a relationship kana tukorwo no undu tuguteithia baye jithe itikire kutumira condom igitire. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga Wambui.